Kumana gikeno igoti-inĩ itogeru thutha wa acirithania gukindira uhotani wa gavana wa Lamu Fahim Twaha na guteaniria mateta ma mũng'ethanĩri wake Issa Timami. Twaha ni acokirie ruhonge rwa magoti ngatho ni kuruta wira wao na njira iria yagiriire na kuhe andu a Lamu kihoto kiao. Fairness allegation. The elections were not conducted in accordance with the constitutional principles of impartiality, transparency, neutrality, are without merit, and on this ground of appeal, fails. From the foregoing, this court finds that this appeal lacks merit and is for dismissal, which we hereby do. Kũngĩ kuo, First Lady Margaret Kenyatta ni amũkĩrĩte ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ kambuni itiganĩte ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria mũbango-inĩ wa gũkinyĩria motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ. First Lady augĩte ona thengia gũkorwo mũbango ũyũ wa ciana na atumia matithutũkanagia harĩ gũkinyĩria mũingĩ motungata. Beyond Zero doesn't discriminate. We have kids from this size or kids who are not even there yet. To the oldest, we serve everybody. And I just want to thank you for getting together with us once again, because the impact on the ground is always truly amazing. Hamwe na ũteithio wa mbeca, First Lady oho ni amũkĩrire ũteithio wa thimũ na kompyuta iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria motungata ma mũbango ũcio wa Beyond Zero. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.